Ngatho nĩ gũcoka, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Karen Nyamu for the first time nĩ address ndeto cia atĩ Samido atiganire na mũtumia wake Eddie tondũ ndarĩ mbeca na akĩendana na Karen nĩ ũndũ wa mbeca ciake na ũtongoria wake. Maita maingĩ andũ makoretwo makĩingĩrĩra Samido atĩ akĩheagwo mbeca nĩ Nyamu. Ndeto Nyamu akorwo agĩcitarĩria o ta ũrĩa Samido mwena wake akorwo agĩcitheria. Samido kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria nĩ akorwo agĩtheria ndeto ĩno ĩgiĩ wendo wake na Karen Nyamu, na ndeto ĩno atĩ atiganire na Eddie tondũ Eddie ndakĩrĩ kanyamũ. Ĩtĩkĩra tu gũ turn on notification yaku na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ video citũ. Samido nĩonekana kũnogio nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere kũmũkururia ndeto ĩgiĩ gũtigana na Eddie, atĩ tondũ Eddie ndakĩrĩ na mbeca na akendana na Karen Nyamu nĩguo amumunye tũbeca twa Karen Nyamu nenyitĩrĩre igũrũ rĩgiĩ ũtongoria ũyũ wa Nyamu. Samido mwena wake atheria ndeto ici thutha wa ndũmĩrĩri ekĩra akĩonania atĩ ndatiganire na Eddie tondũ ndarĩ kanyamũ, na makĩria gũtheria kiugo atĩ akĩheagwo mbeca nĩ Karen Nyamu, akiuga anĩrĩire, "A broke woman is still a woman, an educated woman is still a woman, a woman who cannot provide is still a woman and she gets all the respect she deserves, but a man without these things is a burden even to his own family." Akiuga, "A lady can have her way out, but a man must work hard." Karen mwena-inĩ wake akĩregana na ndeto ĩno atĩ Samido amwendire nĩ ũndũ wa mbeca ciake na ũtongoria wake, akiuga atĩ Samido nĩwe ũmũheaga mbeca na atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũkenia ta ũrĩa mbeca iria Samido akĩmũheaga imũkenagia. Na hau nĩho akĩkorwo akĩingĩrĩrwo nĩ macambĩki ake makĩmwĩra atumie na nĩ maheni tondũ we nĩwe ũheaga Samido mbeca. Ũyũ akĩra Karen Nyamu, "Chali yako hukuwa na pesa ama ni wewe unampatianga?" Statement ĩyo ndĩnonekana gũkenia Karen Nyamu, agĩkururia mũrũmĩrĩri ũyũ wake na kũmwĩra atĩ sababu anafanya charity ama 2023 nani ana date Charlie broke. Karen akĩregana na biũ atĩ nĩwe ũheaga Samido mbeca, na ũyũ aingĩra comment akĩmwĩra atĩ Charlie mgani, na wewe ndiye sponsor mwenye tunajua. Na Karen akĩmũcokeria na kũmwĩra atĩ wamama, mbona pesa ya Samido inawauma? Nĩ ndeto both Samido na Karen Nyamu magĩkorwo makĩrekereria igũrũ rĩngĩ gũkururio nĩ followers ao atĩ Samido akĩendire Karen nĩ ũndũ wa mbeca ciake na Karen nĩwe ũgĩsponsaga relationship ĩno yao. Gũkinyia ndeto ĩno hau, ĩtĩkĩra tu gũ turn on notification yaku na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ.